Afitha borithi kuma Juja kuhithukira kiganda gia uthondeki wa njohi njikirire mukana itura-ini ria Kenyatta Road na kuhithukia indo cia uthondeki wa njohi cia muigana wa ciringi 300,000. Oringi mwirori mwendenga kunyita ugeni guku ni gwa Kameme TV muthegi wa ruriri njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko ni wagaki wa muthoni na tukiambire ni ati kuri no hotekekanu wa mirurungano ya ngwataniro ya Azimio gucokereria agikorwo thirikari ni kana abunge mwena wa thirikari ni mekuhitukia mutaratara wa kigina wa mwaka uyu uri uthiete na mbere na gutungio uregani. Ritana riri rikitio ni mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka uria ugite ati mutaratara uyu wa watho wa kigina ungihituka a Kenya ni meguthie na mbere na kuhatiririka ona makiria. Miario ya Kalonzo ni nyitetwo baru ni mathakarwa uria ugite ati hau kabere kana matuko manahituka mirurungano ya narehe umithio wa giuteti na koguo ni megucokereria mirurungano niguo guthingiriria thirikari ethikiririe a Kenya. Moro andungu ni oratwambiriria na ripoti ino. Kiumia giukite mendekithia mawatho wa kigina magitamanio bunge-ini ya kibũrũri kwaya bũrũri ucoke mirurungano-ini thutha wa atongoria Azimio kuga ino noyo njira ya muthia ya kurugamia mutaratara uyu. Akiaria mathiko-ini ma tatawe uria wari governor wa Nairobi Mike Sonko, mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka augite mendekithia mawatho wa kigina ma mwaka uyu ni mugaro na ciraniro cia thirikari ya President William Ruto amu sekta cia muhuri biashara wa gikiro gia thi nicio itongoretie hari mendekithia ma nyongerera ya igoti na rigo ugite Azimio ingikahotwo bunge-ini kumana na ukunderu wa namba hatiri undu ungi otiga kuhua firingi ya mirurungano. Sisi kama wana Azimio tunasema kwamba kiwango ambacho wana Kenya wanaulizwa walipe ushuru huo haiwezekani. Umaskini ni mwingi, COVID kwanza ilianza na kwingineko duniani kote. Serikali za dunia zinajaribu kuona vile wananchi wanaweza kujimudu. Lakini hapa naona bado tear gas iko njiani. Na sisi sio wenda wazimu, tulisema hivyo. Na kuna mambo mengi, cost of living, gharama ya maisha ambayo haiwezi kustahimilika. Igogona-ini riri Senator Dan Maanzo augite thirikari ya President William Ruto ni uranitwo kaimana na mugambo wa Kenya na riu akauga uteti wa gucokaniria gicigo giki ni ukunyitithio thinga rungu rwa Kalonzo Musyoka uge uria unyititwo baru ni Mike Sonko. Ruto akuwe rais na lazima nikimkumbusha ni ile kura Sonko aliama nayo Azimio akaenda Kenya kwanza. Hiyo ndio ilifanya shida. Kama si Sonko wange shida, kwa sababu siasa haizi kututenganisha. Yeye akiwa upinzani, mimi nikiwa kwa serikali, uhusiano wetu yeye kama relative wa hii familia hatuwezi kosana ama kumkana sababu ati yako upinzani. Shero na familia. Dereti ya Azimio gucoka mirurungano-ini ni ihuritwo njeki-ini mathakarwa kuria anyitanire na ateti angi mathiko-ini ma uria wari munini wa mea wa Nyahururu guku Karua akiuga thirikari cia na hau kabere ciana ng'etherwo na mirurungano a Kenya mangiaga kuiganira na mamwe ma matua riu akioria thirikari itie gatiba mirurungano ya cokereria. Kwa wale hawajui historia, maandamano ndio inaleta mageuzi kwa hii nchi. Tiga ni maandamano thirikari ya kamiti giagwire na wira wakwa ndi Azimio tu wa kuburira thirikari rubi kana kumigoca. Wira wakwa ni wa kumabika na ngwikara ngimabikaga nginya kire kiothe wirirwe ukione na rucio ndakorwo thirikari ni makorwo anja wira wao gakorwo wa kumbika ti wira wa kunyinira. Atongoria angi aria mauma giikaro-ini giki magitongoria ni Senator wa Laikipia John Kenyua magitetera thirikari maugite mendekithia maya marongoreirie gutura mieke ya mawira makiria tabara-ini ya waki wa nyumba cia raithi kuria thirikari irongorire kurengaga aruti wira a thirikari gicunjĩ kia 3% kia mishara na uguo makahoya mũng'ethanĩro mahe ihinda. Ni tweririe andu ati anake aitu ni mekuheo mawira na ni ndetikania na acio marauga na ni ndetikania na finance bill hau irauga ati Joshua Irungu aregwo gicunjĩ gia 3 na Kameme aregwo gicunjĩ gia 3 na andũ othe mena indo ciao. Najua wataunga mkono huko kwa sababu hii mambo unaambiwa mambo ya helicopter, sijui helicopter haifanywi ikati kodi. Hakuna kitu kama hiyo. Kai Kenya kuna helicopter sigana. Girifotera Kameme TV retore kwa ni Mwaura wa Ndung'u.
Tugitigana na icio muikarigiti wa kamiti ya bunge igie kigina kuria kimanini okiriria atongoria mwena wa mung'ethaniro akiuga makoretwo makihuthira riendekithia ria igoti ria waki wa nyumba cia raithi kwa kandoro mutaratara wothe wa kigina wa mwaka uyu. Akiaria ri mwena wa Naivasha kaunti-ini ya Naikuru kuria kamiti ino irahariria riboti ya muthia igie mutaratara uyu mbere ya utemanitio bunge-ini. Kimani ugite mutaratara uyu ugatemanio bunge-ini muthenya wa keri ga kiumia giukite wa ithoma ria keri na makiria icunje ciothe iria iri thiini wa mutaratara uyu igaikirio kura mwanya mwanya indi mutaratara uyu ndugaikirio kura uri wothe. Moro wa Gunya na riboti ino. Thiko ithatu mbere ya mutaratara wa watho wa kigina wa mwaka wa 2023 temanitio bunge-ini gwa ithoma ria keri muthenya wa keri kiumia giukite. Kamiti ya bunge igie kigina kia muingi ni thiete keheri kuhariria riboti yao ya muthia igie mutaratara uyu mbere yocokete bunge-ini. Kamiti ino ĩrĩa ĩtongoragio na mũmbunge wa Moro kuria Kimani ĩtanyĩtwo kũmũrĩka werũ icunjĩ iria ciatũngirio ũregani mũnene hĩndĩ ya kũngania mawoni ma mũingĩ nĩguo kũitabanĩria mogarũrũku na gũkuruhania mendekithia marĩa maheanirwo nĩ anyiti itemi kuma honge itiganĩte. There's thousands of pages of documents. We are going to be in agreement as members of this of the committee, and we will be tabling our report again on Tuesday. We hope to have to table our report on Tuesday, and now therefore proceed with the other stages of second reading, committee of the whole house, that reading, and hopefully by the end of next week, hopefully if we get approval of the House Business Committee, then we should have completed the discussion and all the debate. Hariria ndekithia riria rikoretwo riguciriirie ndereti hiyo ria aruti wira kurengagwo gicunjĩ kia ithatu harĩ igana kia mĩcara yao ta kĩgĩna kia nyũmba. Kamiti ĩno ĩrerĩkana gwĩcũrania kũnyihia gĩcunjĩ kĩu kuma ithatu harĩ igana nginya gĩcunjĩ kia 2 harĩ igana. Ũndũ ũmwe na yeherie rĩendekithia rĩa andĩkani kũrutaga gĩcunjĩ o ta gĩkĩ. As the executive, we have gone and we've sat down and we said to create an incentive for people to save. Can we then say that the withdrawal will not have taxes? And the answer is yes. Gĩcunjĩ kĩngĩ gĩtanyĩtwo gũtabanĩrio mogarũrũku nĩ rĩendekithia rĩa gwĩkĩra igoti rĩa gĩcunjĩ kia 15 harĩ igana kũrĩ athondeki a thenema cia nenda-inĩ makĩria kũrũmĩrĩra ihoya rĩa anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ kũiguo na mũtongoria wa bũrũri William Ruto ũrĩa weranĩire kwamba kũrĩtabanĩria mogarũrũku kwa ihinda rĩrĩ. I have told the ICT committee and the finance committee to work on it. Let's give them a bit more space. I think let us allow them kidogo wajipange. Maya nĩ ũrĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere kũhinyĩrĩria bata wa bunge gũkahĩtũkia mũtaratara ũyũ bunge-inĩ mbere ya bajeti ĩthometwo nĩguo kũmĩhotithia gũtabanĩria mũingĩ kĩhĩri gĩa tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria meranĩire ũndũ ũmwe na kũmba mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ. Tukienda kila pahali wanataka barabara, wanataka maji, wanataka fertilizer ikuwe subsidized, wanataka mama wazee over 70 years wapewe haki yao. Hii pesa we must collect it from somewhere. Kumana no mũtaratara ũyũ rĩu ũtigĩtwo moko-inĩ ma bunge nĩguo kũhĩtũkia kana kũũteanĩria bunge-inĩ kiumia gĩũkĩte kũrĩa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩthiĩte na mbere kũhinyĩrĩria atĩ no nginya thirikari yeherie mũtaratara ũyũ bunge-inĩ ũrĩ wothe, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo gũgacũngĩrĩria ndũgamano hiũ hĩndĩ ya kũwĩkĩria kura bunge-inĩ. They are lying to the public because a bill is not voted as an omnibus bill, like of those of the opinion say aye and those of the opinion say nay. Decisions on the bill are clause by clause. So we have to go through every clause and agree. Do we agree on this clause? This is the proposed amendment. Do we agree on this? And if they have a better idea, they can actually bring an amendment at the floor of the House. So please stop misleading the public. Ngirivotera Kameme TV, Jitago Mwaura, Wagunya. Mwirari mwende na riboti ĩyo ya mũmbunge wa Moro kuria Kimani ĩgiĩ na nowe mũikarĩrĩti wa kamĩtĩ ya budget ya finance kana ya kĩgĩna kũrĩa thĩinĩ wa bunge agĩtarĩria atĩ mendekithia marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtaratara wa kĩgĩna magakorwo magĩikĩrio kura rĩmwe handũ ha gũikĩrio ũrĩ wothe hamwe nĩyo tũkwamba gũthũmũra nayo. Ndũgathiĩ kũraya, ndĩracokereria. Maya ni mohoro ma Kameme TV.
Treat familia to unforgettable moments na Star Times. Usiwachwe nyuma. Cheki Hello Mr. Right kwa Rembo TV. Saisi tall, dark and handsome. Ni mwanaume ni kiasi. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Picheko. Wow, that's amazing. Emotions. Didn't I already tell you that I want you to be mine? Entertainment kusut kila budget na lifestyle. Drama kibao. Action ya kubamba. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Entertainment kusut kila budget na lifestyle. Download Star Times on ucheki favorite shows zako on the go. Star Times, enjoy digital life. Family ni kujengana, muturire ni gutwarana hamwe, gukura hamwe na guteithania, kwihokana na iroto citu na kwaga gukua ngoro o mundu na uria ungi. Family ni kurugama na uria ungi nginya mwisho. Nikio twi haha guguteithia gukuria biashara yaku na njira ya gukuhe loan, mieke ya kuonjorithia, kuhuthia utungata wa bengi, guguthondekera mieke ya gucemania na onjoria angi na mangi maingi. Shera ruhonge-ini rumwe rwa honge 93 cia Family Bank. Family Bank iri rungu rwa Central Bank of Kenya. Ĩĩ no wende andũ arĩa makurigicĩirie, arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagira nani Ngugi wa Karanja ngiguterefa thĩinĩ wa tabere ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ yo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership, koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Ũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Na mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ, tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wibange. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Mwirori mwende ngakunyita ũgenio rĩngĩ na njĩtĩkĩria tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ ma matũra-inĩ. Kĩgomano gĩa thikũ igĩrĩ kĩrĩa kĩrarehete hamwe anyiti itemi ũrĩmi-inĩ na wendia wa kahũa ũndũ ũmwe na athomi na atongoria icigo iria irĩmagwo kahũa nĩ gĩtirirwo taũni-inĩ ya Meru na rĩtana rĩa kũhanyũkia mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa kahũa. Agĩtiria kĩgomano gĩkĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩaranĩire wĩrutĩri wa thirikari kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa na kũhĩtana na tũrĩa nĩme tũrĩa tũgũmĩire rũhonge rũrũ. Tũrĩa nĩme tũrĩa tũgũmĩire ũrĩmi na wendia wa kahũa nĩ tũrutĩirwo mũkana mũrũrũ. Rĩrĩ thirikari ĩhĩtĩte kũgacĩrithia rũhonge rũrũ nĩguo gũtigĩrĩra arĩmi a kahũa nĩ mona baita ya wĩra wao. Asante waziri wetu, please be seated. Kũringana na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua, ihinda nĩ ikinyu rĩa kũhĩtana na arĩa makoretwo makĩguna na baita ya kahũa na kũhinyĩrĩria arĩmi akiuga cartels nĩcio mũhĩnga mũnene ũrĩmi-inĩ wa kahũa. I want to tell them, even if they spend how much, even if they do what has never been done, the reforms in the coffee subsector are unstoppable. And this sector must be sorted out, and the coffee farmer must prevail. The coffee farmer must get value for his sweat that is commensurate. Gachagua nĩaranĩire thirikari nĩ ĩharĩrĩirie gũthingatithia maũndũ marĩa mendekithirio hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ kwa ihinda rĩa thikũ 90 ciũkĩte. Rĩu akĩendekithia kũmbwo gwa kamĩtĩ ĩngĩ nini kiumia gĩũkĩte nĩguo kũhĩtũkĩra mendekithia macio mbere ya gũcemania na ambunge na maseneta kũbanga ũrĩa mawatho ma kahũa magũcenjio. Assure the coffee farmers that this conference was not a talk shop. I want to assure them that this is a very serious forum with a commitment at the highest level of government that this coffee subsector must be sorted to the benefit of the coffee farmer. It is urgent
and it must be concluded before the end of the year. Handu-inĩ yake Minister wa ũrĩmi Mithika Linturi nĩeranĩire kũnyitana na mũrũne wa wonjoria Moses Kuria gwetha thoko ya kahũa mabũrũri-inĩ ma nanja, ũndũ ũrĩa ũkindĩrwo nĩ Governor wa Meru Kawira Mwangaza. To go the extra mile to ban that midnight oil to ensure that we increase production in coffee. Go market the product, we will also do the same. Mtu akasema hivi, anything minus marketing, we want to market our coffee as we go back home. Anything minus marketing is like winking to a beautiful girl in darkness. Hamwe na mendekithia maria maiguithanĩirio nĩ kũgacĩrithia ũthuthuria wa kahũa nĩguo gũtigĩrĩra mũrĩmi akĩhanda arahanda kahũa ga gĩkĩro kĩa igũrũ, kũgacĩrithia wendia wa kahũa mabũrũri-inĩ ma nanja na kweheria mawatho marĩa marĩ mũhĩnga ũrĩmi-inĩ wa kahũa, hamwe na mangĩ ta ũrĩa mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ Joyfrey Wadeto aratarĩria. Coffee is over-legislated, and that is why it has so many bottlenecks in the value chain. Review laws to eliminate this cross-ownership that allows one to become a miller, a marketer, an auctioneer, etc. And I think we discussed at length. Mangĩ nĩ gũtigĩrĩra kahũa karĩrĩhagwo na ndora handũ ha ciringi, kuona na nja wa bũrũri karĩhagwo na ndora, ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra athaki na ateng'eri arĩa macindanaga mahenya nja wa bũrũri nĩ matuĩka mabarothi a kahũa. Our athletes are branded Nike and the rest. Why can't they be branded something to do with Kenyan coffee? Kũriũkia kahũa, macani na iria nĩ mamwe ma maũndũ marĩa Rigathi ehokeirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩguo gũtigĩrĩra arĩmi nĩ magunĩka kumana na ũrĩmi wao. Tugetigana na icio, arutwo 72 kuma thukuru-inĩ wa secondary wa airĩtu wa Wanjohi county-inĩ ya Nyandarua na arĩa mekĩte wega kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku nĩ matugĩtwo na iheo mwanya mwanya nĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. Igongona rĩa gũtuga arutwo arĩ kũhumbĩtwo thũmbĩ kana rĩ kũhumbĩtwo riri nĩ Governor wa Nyandarua Kĩarie Badilisha gatagatĩ-inĩ ka arutwo aingĩ a tene thukuru-inĩ ũyũ. Wanjikũ na riboti ĩno. Wa Wanjohi county-inĩ ya Nyandarua nĩ ũtugĩtwo na iheo itiganĩte nĩ ũndũ wa kwandĩkithia maumĩrĩra mega ma kĩgeranio gĩa gĩbũrũri. Mwarimũ mũnene wa thukuru ũyũ Matilda Chalo augĩte arutwo 72 nĩo marekete wega mwaka-inĩ mũthiru na kũgĩa na marks cia kũmahotithia kũingĩra university itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. We are awarding students, 72 students who qualify to go to the university in 2022. We are also very happy that he has initiated the project of building an administration block, which is going to be a one-floor complex. Idiona kũrĩ o ũguo, Chalo ũgĩte ona thengia gũkorwo thukuru ũyũ ũgĩka wega mathomo-inĩ, ndwagĩte mathĩna kĩondo rita, kiuga arutani makoretwo magĩtungata arutwo rungu rwa ofici ĩno ya mabati. The challenges we encounter in this place, first and foremost, is the cost of construction in this place, because it stands on unstable ground, unstable soils. So for one to do a construction, it is very expensive. Mwena-inĩ wake, Governor wa Nyandarua Kĩarie Badilisha nĩeranĩire kũnyitanĩra na atongoria a Nyandarua nĩguo kũhumba riri thukuru ũyũ. Alumni nĩ matongoretie, nĩ twauga nĩ tũkuongerera 500,000 gũthiĩ na mbere gũcaria nginya resources kũndũ kũngĩ. Center of Excellence thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Hamwe na ũguo, Governor Badilisha nĩ arugũrĩtie mwako wa ofici njerũ thukuru-inĩ ũyũ, mwako ũrĩa ũtanyĩtwo kũhũthĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 23 kũringana na mũrutani mũnene. He has done the groundbreaking. The parents have already collected about 4 million, and we are looking forward because it is really a multi-million structure. We are the bill of quantities indicates that it is going to take 23 million. Mwena-inĩ wake, MCA wa Wanjohi Isaac Kong'o augĩte arutwo thukuru ũyũ wa Wanjohi nĩ gatagatĩ-inĩ ka arutwo arĩa akoretwo agĩtigĩrĩra nĩ magunĩka na kĩgĩna kĩa basarĩ. MCA wa Wanjohi ndaheanĩte basarĩ ya 440 support ciana 78 na hakwa kĩũmbe personally ta MCA ndĩna ciana 2 supportaga gũkũ thomithagia thĩinĩ wa cukuru. Hamwe na ũguo, Kong'o nĩeraheire tabarĩra cia maĩ iria ikinyanĩirio nĩ thirikari ya kaunti thukuru-inĩ ũyũ,
makiranira ingĩ nyingĩ makiria. Tanaingira thiini wa ithurano ni twahoirwo Boahuru guku ta county government na tugioka tukinyitanira na cukuru kwenja Boahuru iharia iria iranyuo mai kwa na thina wa mai tondu mwarimu ahuraga mai kuma rwirwa wa Njoirũ ha Kianda. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Batia. Na leo mwirori njetekeria tucenjie ngia tuigire iharo-ini neno ni riboti njega na ya kwarahura ngoro cia Kenya na ni ati njorua ya maita meri ngerenwa ya Olympics mahenya-ini ma mita 1500 na uria nyitirire rekodi ya ihenya riri kwa ihinda riri Faith Kipyegon ni arabunjire rekodi ya ihenya ria mita 5000 hwai na hindi ya mahenya ma muthiururuko wa Diamond League maria maraharĩrĩirio muciĩ-inĩ wa Paris bũrũri-inĩ wa Faraja. Kipyegon arabunjire rekodi ino ira iria yaigĩtwo ni muteng'eri kuma bũrũri wa Ethiopia Letesenbet Gide. Mwangi Ibrahimu na riboti ino. Muteng'eri Faith Kipyegon ni arandĩkithirie rekodi njerũ ya mahenya ma mita 5000 thutha wake kũiyũkia ũhotani akĩhũthĩra ndagĩka 14 sekondi 5.2 kĩbũgũ thĩinĩ wa mahenya ma Diamond League mwena wa Paris ũtukũ wa ira, wiki ĩmwe tu thutha wake gũbunja rekodi ya mahenya ma mita 1500 mwena wa Florence. The crowd roar. Everybody standing up around us. Kipyegon arabunjire rekodi ĩno na ĩrĩa yaigĩtwo nĩ mũteng'eri kuma bũrũri wa Ethiopia Letesenbet Gide ya ndagĩka 14 sekondi 6.62 mwaka-inĩ wa 2020 mwena wa Valencia bũrũri-inĩ wa Spain. She's done it again. Unbelievable. Superhuman. Akiaria thutha wa kũhotana mahenya maya, Kipyegon araugire ati we ndarerĩgagĩra kũbunja rekodi ya mita 5000 kuona atĩ ona ndareciragĩria ũhoro wĩgiĩ rekodi ĩno. I don't know what to say. This was amazing, running a world record again. It's just something special and I really thank God. I thank God. I didn't have any plan in my mind. It was just coming here and just enjoying the race, enjoying the event after 8 years. And yeah, this was amazing running that fast. Rĩu Kipyegon arĩ na rekodi 2 thĩinĩ wa kabuti gake na kũrĩa aratanya kũingĩra mahenya-inĩ ma marathon ica ikuhĩ. Jacobs out really well. Blake got away quickly as well. Jacobs has... Kũngĩ nakuo Ferdinand Omanyala araumbũkire arĩ namba 2 thĩinĩ wa mahenya ma mita 100 thutha wake kũhotwo na sekondi 1 nĩ ngũthi ya mahenya ma mita 200 Noah Lyles. Omanyala aroire sekondi 9.97 kũrĩkia ihenya rĩrĩ. Lot of work to do for the Olympic champion, but it's Noah Lyles who takes the win. Ona thengia wake kũhotwo mahenya-inĩ maya, Omanyala no ũnyitĩrĩire namba 1 thĩinĩ wa mũrũgamo wa ũhanyũki wa ihenya rĩrĩ amu andĩkithirie sekondi 9.18 thĩinĩ wa mahenya ma Kipkeino Classic marĩa matabanĩirio gũkũ bũrũri-inĩ. Into a slight